Gavana ũyũ araragia arĩ mwena wa Olmotonyi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kilgoris mũcemanio-inĩ na athuri a rũrĩrĩ rwa Maathai o hamwe na ikundi itiganĩte cia atumia. Na nchi nataka kusema tuko tayari kwa uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8. Tuko tayari. Nasikia kwamba hawa jamaa tunashindana wameanza kuogopa, wanaanza kusema ya kwamba watasusia uchaguzi. Tunai nĩ ateanĩirie mĩario ya Raila Odinga ũrĩa augĩte thirikari ĩbangĩte kũhũthĩra mbirarũ gũthagania ũici wa kura gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire, akiuga nĩ ciĩgwatio maraheana. Wakisusia, Uhuru Kenyatta ataenda unopposed tarehe 8, si namna hiyo? Na mimi hapa kaunti wakicheza, basi itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo nataka kuambia IEBC lazima uchaguzi ufanyike tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu. Hoho nĩ augĩte Jubilee nĩ ĩharĩirie kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu na kuga gĩthurano no gĩgatabanio ta ũrĩa gĩbangĩtwo thengie ya mĩkana ya ngwatanĩro ya NASA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariũki wa Wachira.